Reverend Kefas. Hothi. Na kugeithia rucine. Ni ndi mundu murathime muno. Ona ndi murathime biyo. Niguo. Na tutikirigaine oira tondu tugithiaga live every Friday thaa 6 cia muthenya nigetha tugakiariria andu. Nima. Na ndirakimenya andu no marathi na mbere na gukinyita uhoro. Yes. Tondu kihinda-ini giki kia COVID turenda andu maikare me busy, maigue kiugo na njira ciothe. Nima. Nigetha mundu ukegwatia kwari na corona ri. Akori no athikiririe ng'ani ukiaga kuigua horo. Riu ndagatwigwatia. Niguo. Andi gikorwo ucinira umuthi. Niguo. Nigetha twarie kiugo kia Ngai. Na barothi ndenda kwariria mundu wothe atuthikiriria. Ndimwire Ngai ni agwefutie gikuo nyongo-ini. Ngai ni ekweheria gikuo nyongo-ini. Ni agwefutia gikuo nyongo-ini. Thini wa thamaki wa keri ri. Inya muhari wa 38 nginya wa 41. Hena karwano kega muno barothi ke hau. Na mariko mugite ati Elisha agicoka Girigari. Na coka Girigari kwari na ngaragu yari nene. Niguo. Na mariko mugite ariyo anabiri ni matunganite. Na kera Elisha akimahunjiria kiugo. Amahunjiria kiugo ri. Agicoka giatha ndungata yake. Akimira thie mugunda-ini. Niguo. Na wathi mugunda-ini ri tuwa nyeni. Alafu uri uhagire nyongo nene. Oke wikire nyeni hau. Na mariko mugite ndungata wegithie. Na hathi handu ha gutua nyeni ri. Egikora mariko mugite muthabibu wa githaka. Egitua indo ciahanaga ta mage. Egioke kuite na nguo. Niguo. Yakinye gitinangia na egikira nyongo-ini iria. Na nabi aria matimenye niki giekirwo. Na ciahia ri na makianjia kuria. Ndika ni mahoire haha. No manjirie kuria na makiria ri. Makigua ni nduru. Makiuga ati nyongo ino ina gikuo. No magikaira Elisha. Makira Elisha atiriri. Nyongo ino ri ina gikuo. Niguo. Na Elisha ri akimetia kamutu. Na agekira mutu nyongo-ini iria. Na mariko mugite akihonia nyongo iria. Na gikuo kiria gigithira. Niguo. Na kau niko karugano karia barothi. Ndenda kwaria maundu maigana ona iguri karugano karia. Na kindu kia mbere ndenda kwaria ri. Ni kuria ngaragu yari. Niguo. Ngaragu yari kundu gwetagwo Girigari. Na Girigari kwari ku barothi tondu no wega hingo ciothe kiugo giothe kiandikwo thiini wa Biblia ri tumenye niki giatuma kihuthike. Girigari ri kwari kundu kwari kwa wira. A place of testimony. Hindi Israeli maringire Jordan ri. Maringa murimo uria ungi ri. Ni hari mahiga maria moire kuria Jordan thiini. Niguo. Maria makuitwo ni arume 12. Mathire makihandwo Girigari. Makiro mahiga maya na mahandwo Girigari ri. Ni makiririkano. Uria Ngai amuthondekeire njira. Koguo Girigari ri kwari kundu kwa wira. Ati Ngai ni amaturire njira. Niguo. Na koguo mundu wothe wari wa Girigari ni aririkanaga ati Ngai ni aturaga njira. Ucio no ndu wa mbere tubati kumenya wa Girigari. Alafu Girigari barothi ri. Kwari kundu gwa kurua. Nikuo Ngai ugire atiriri aria othe marugite ri. Maumite kuria Misiri ri. Ni makuite weru-ini. Na aria macerirwo weru-ini ri. Matiaruite. Ngai akiuga makinya Girigari. No nginya mundu wothe arue. Na no wega tumenye atiriri. Ni hari kurua mithemba itatu. He kurua kwa ngoro. He kwa matu. Na he gwa kanua. Ni kuri kurua kwa ngoro. Maundu maria wigaga ngoro mangiugebutia. Atumwo mugwanja muhari wa 51. Na ni hari kwa maundu maria uraigua kwa matu. Na maundu maria uraria. Niguo. Gwa kanua. So koguo Girigari ri kwari kundu gwa kurua. Girigari barothi ri kwari kundu kuria Aisiraeli marire magetha ma mbere ma Kanani. Ni ku marire magetha ma mbere ma Kanani. Niguo. Na Ngai kimera ni kumefutiria giconoko.
ngaragu na mandĩko mugĩte kwagĩte rĩ na nĩkenaga Ngai ũkaga kahinda karĩa kagĩrĩire hĩndĩ ĩyo kwĩna ngaragu Elisha agĩũka ndũririkane kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ Ngai nĩahũthagĩra anabii nĩgetha kinye uge wake koguo hĩndĩ ya kũrĩ na ngaragu Ngai agĩtũma Elisha na agĩtongoria Elisha athiĩ Giligali tondũ kwĩna ngaragu tondũ hingo ĩrĩa gwakorwo na ngaragu barũthi Ngai nĩatũmanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna Ngai nĩatũmanaga na Elisha nĩwe wokire Giligali na Elisha no barũthi rĩtwa Elisha rĩ rĩminĩte Ngai nĩwe ũhonokio wakwa rĩtwa Elisha barũthi rĩ rĩminĩte Ngai nĩwe ũtonga wakwa andũ ũrĩa ũngĩtũhonokia nginya bũrũri-inĩ ũrĩa ũngĩtũhonokia nginya mĩciĩ-inĩ nĩ Ngai ũrĩa ũngĩtũma tũtonge ona kwĩna COVID nĩ Ngai tondũ nĩwe ũtonga witũ so Elisha agĩũka Giligali kwĩna ngaragu kuonania Ngai atũmanire kahinda karĩa kagĩrĩire na kũrĩ kiugo ngona mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyite Ngai atũmanaga kahinda karĩa kagĩrĩire na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana nĩ family kana nĩ bũrũri ũyũ Ngai nĩwe egũtũmana na egũtũmana kahinda karĩa kagĩrĩire onoko kwĩna andũ makuĩte onoko andũ matirĩ na mbeca Ngai atũmanaga kahinda karĩa kagĩrĩire na Elisha haha nĩho barũthi ndĩrenda ũnyitwo wega mũno rĩ marĩkũmũgĩte ariũ anabii makĩũngana hamwe nĩgetha mathikĩrĩrie ũrĩa Elisha kuga kwarĩ na ngaragu no nĩ monganire hamwe maigua ũrĩa Ngai ekũbaria na nĩ wega na hĩndĩ ya kwĩna thĩna andũ gũkoragwo me kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta andũ kwanjia kwamũkana hĩndĩ ya kwĩna thĩna gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta andũ kwanjia gũkanĩra nĩ barũthi nĩ kevasi aya macokanĩrĩire handũ hamwe makĩenda kũigua ũrĩa ndungata ya Ngai ĩraria na no wega ona hĩndĩ ya kwĩna thĩna gũthikĩrĩria Ngai arauga atĩa nĩ macokanĩrĩire hamwe magĩthikĩrĩria Elisha rĩ ekuga atĩa na tũthikĩrie barũthi Elisha macokanĩrĩire handũ hamwe rĩ ndambire kũmaringĩra kĩama kĩa irio aca ambire kũmahonia kĩroho ambire kũmahe kiugo ambire kũmabundithia amahe kiugo mbere rĩ agĩcoka akĩmahe irio noguo nĩguo Ngai ekaga Ngai atanamba gũcia thĩna wothe rĩ endaga andũ mambe mamenye kiugo ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ werũ-inĩ na andũ aingĩ mũno arũme 5,000 rĩ ambire kũmahunjĩria atanamaringĩra kĩama kĩa mĩgate Seto hĩndĩ ĩrĩa ang'ang'anĩte gũtaga ũtukũ mũgima rĩ ndambire gũthiĩ mwĩrĩte atĩ ikia ndwano ciaku harĩa hariku ambire kũmũhoya marikabu akĩamba akĩhunjia kiugo agĩcoka kĩama gĩgĩbuata tondũ ciama rĩ ibuataga kiugo so tũngĩenda kuona ciama igĩtuma thutha tũbatiĩ kwamba gwĩtĩkĩria kiugo thĩinĩ wa ngoro citũ so koguo ambire kũmahunjĩria agĩcoka agĩathana akiuga kũiguo nyũngũ nene na thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo rĩ gũthiĩ gũtuo nyeni nĩ tondũ kwarĩ na ngaragu no Elisha rĩ after kũgĩa na kanya ga kũmahe kiugo ona mabata maya rĩ ona ngaragu ĩno muonayo rĩ no ndamũnĩmbĩre na Ngai nĩguo ũrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona kwĩna ngaragu bũrũri-inĩ atĩ ona kwĩna thĩna bũrũri-inĩ rekei tũigue kiugo kĩa Ngai rekei tuhe kanya kiugo kĩa Ngai tondũ tuhe kanya kiugo kĩa Ngai Ngai nĩwe kũnina ngaragu ĩno Ngai nĩwe gũtũhonia Ngai nĩwe gũtũigĩra nyũngũ ĩrĩa tũrabatara kana nĩ ya kwambarario kana nĩ ya kũhotanĩrwo agĩtũma ũmwe wao athiĩ agatue nyeni kuonania bũrũri ona kwĩna ngaragu nĩ kwarĩ na nyeni Elisha nĩoĩ hena nyeni na nĩngwenda kũrathĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ona kwĩna maũndũ maritũ kũrĩ na nyeni bũrũri nĩwamenya nyeni nĩ kĩ rĩtwa rĩrĩ nyeni nĩ rĩa Kĩhibirania rĩminĩte ũtheri wa gĩkeno ũtheri wa gĩkeno rĩtwa rĩrĩ nyeni rĩ na Kĩhibirania rĩminĩte ũtheri wa ũtonga koguo Elisha endaga kuonia ariũ aya atĩrĩrĩ Ngai no amũhe ũtheri wa gĩkeno na Ngai no amũhe ũtheri wa ũtonga na kĩu nĩkĩo kiugo nginya thĩara rĩrĩ bũrũri ũyũ witũ Ngai no atũme tũgĩe na ũtheri wa gũkena ona kwĩna kĩrĩro Ngai no atũme tũkene Ngai no atũhe nyeni cia ũtonga no rĩu rĩ ũrĩa watũmirwo thĩ agatue nyeni rĩ ndikane kũrĩa kĩangire
tumane kumugeta athiria kiona haneho hamakagia muthabibu wa githaka ona ti muthabibu uria wa githaka agitua indo cihanaga mage agiciikira nguo-ini na ti cio ritwa tue no agioka nacio agicikeranga agicitimia na agiciruga nyũngũ-inĩ ĩrĩa yarĩ nene ĩrĩa aria nacio mabatie kũrĩra gũgĩkĩrwo mage kĩndũ kĩarĩ kĩũru na bũrũri nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ nyũngũ nĩ ĩgĩaga mage mahinda mangĩ nyũngũ nĩ ĩgĩaga mathĩna ta rĩu nyũngũ ya Kenya nĩ ĩgĩte mage ma COVID-19 na rĩngĩ andũ marathikĩrĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ kũrĩ na mage magĩte kuo nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtarĩ kĩega kĩingĩrĩte no he kĩndũ kĩngenagia makĩrĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩaga rĩ marĩ ta imagine marĩ anabii no matiakũranire in fact marĩ arĩ anabii na nĩ andũ maiguaga Ngai no matiamenyire nĩ gwĩkĩrwo kĩndũ kĩũru na he kĩndũ kĩmwe bũrũri ndĩrahoya Ngai aratũteithia gũkũranaga hĩndĩ ĩrĩa hena kĩndũ kĩũru na hĩndĩ ĩrĩa hena kĩndũ kĩega gũkũranaga nyeni na mage nĩ tondũ matukũ maya kwĩna ng'aragu no arĩa gũkũrana no ũrarĩa kĩndũ ũtabatiĩ kũrĩa ũratua kĩndũ ũtabatiĩ gũtua ũreka ũndũ ũtabatiĩ gwĩka ũraria ũndũ ũtabatiĩ kwaria nĩkĩ ũkĩhĩngĩcanĩrie nyeni na mage na nĩ kũrĩ andũ mahĩngĩcanagia nyeni na mage nyũngũ ĩno marĩa makĩigua nĩ ndũrũ ici ti nyeni iria tũkwĩragwo tũrĩe gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ na maandĩko maugĩte magĩkaĩra Elisha makiuga nyũngũ ĩno ĩna gĩkuũ nyũngũ ĩno ĩna gĩkuũ na ndoka kwarĩria andũ nyũngũ ciao ciũrĩte gĩkuũ ndoka kwarĩria andũ bamĩrĩ kũndũ kũiyũrĩte gĩkuũ ndoka kwaria na andũ marathikĩrĩria na marona gĩkuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona marota na ikuũ ona mareciria kwĩyũraga nĩ tondũ nginya matirĩ na mbeca nyũngũ nĩ iyũrĩte gĩkuũ bũrũri rĩngĩ tũkora mũndũ mahĩngĩcanĩte tondũ kwĩna gĩkuũ nyũngũ-inĩ tondũ nĩ gũikĩrio mage nyũngũ-inĩ itũ harĩa tũbatiĩ kũrĩa nyeni nĩ haikĩrio mage no he kĩndũ kĩrangenia maandĩko maugĩte makaĩire Elisha gaka nĩ kahinda tũkaĩre Ngai na hĩndĩ ĩrĩa tũkaĩra Ngai no nginya kĩũndũ Elisha ekire atĩa haha nĩho hega ngĩrĩkĩrĩria Elisha ũrĩa ekire ametirie mũtu na mũtu bũrũri nĩ kiugo kĩa Ngai agĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩrĩa yarĩ na gĩkuũ akĩgwa nĩ ndahonia nyũngũ ĩyo na marĩa matiiguire gĩkuũ rĩngĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩũbutia gĩkuũ nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩngĩũbutia gĩkuũ nĩ mahoya na kiugo kĩa Ngai na ndauga atĩrĩrĩ gĩkuũ kĩu kĩ nyũngũ-inĩ nĩ tũkũhoya Ngai agĩebutie na ahonie nyũngũ yaku amen rĩrĩa tũrathime na atĩke maũndũ mega reke tũhoe Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku na wega waku we nĩwe webutagia gĩkuũ nyũngũ-inĩ kwĩna andũ marathikĩrĩria na kwĩna gĩkuũ biacara-inĩ ciao ona nĩ ithirĩte kwĩna gĩkuũ bamĩrĩ-inĩ tondũ nginya wendo nĩ wathirire kwĩna gĩkuũ nginya thĩinĩ wa bũrũri tondũ nginya rĩngĩ mbeca gũtirĩ no nĩ watwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ariũ anabii makaire ona kwagĩ gĩkuũ nyũngũ-inĩ nĩ gũikĩrio mũtu Mwathani ndoka gũikia mũtu rũcinĩ rũrũ rwega ndoka gũikia kiugo gĩaku Mwathani ndoka kwaria we tondũ we nĩwe mũtu witũ atĩ gũkũ kwĩna gĩkuũ-rĩ reke gĩkuũ gĩkĩ gĩthire gũkũ gũtarĩ na thayũ-rĩ reke kũgĩe thayũ gũkũ gũtarĩ na wendo-rĩ reke kũgĩe wendo gũkũ kwĩna mũrimũ-rĩ reke kũgĩe ũhonio gũkũ Mwathani maũndũ mahĩngĩcanĩte-rĩ reke kuma mũthenya ũmũthĩ maũndũ mehande tondũ nĩwe webutagia gĩkuũ nyũngũ-inĩ aya marathikĩrĩria na kwĩna gĩkuũ nyũngũ-inĩ ndaria nĩ gĩathira nĩ wahingia na nĩ wonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia amen amen mũndũ ũngĩ na gũgũkinyĩra namba yako nĩ 0726511792 na no ũthiĩ kũrĩa Facebook page yakwa Reverend Kevas Karanja twarie o hwainĩ tũmũthĩ tũkorwo kuma thaa 4 tũkĩaria mene pekee okay yes wow thank you